Kuringana na mathabu ma kambuni ya Equity Group ĩrĩa nĩyo nyene bengi ya Equity, harĩ mĩeri 6 ya mbere ya mwaka wa 2026, umithio wa bengi ĩno nĩ ũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana. Rĩu faida ĩno ikĩongerereka kuma ciringi birioni 34.6 mwaka mũhĩtũku nginyagia ciringi birioni 45.5 mbeca iria nenge igoti. We see a balance sheet that has expanded by 20%. 20% high double-digit number is big, but it is very big if you are talking of a 2.2 trillion balance sheet. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Dr. James MWAKA, onacio mbeca iria iraigirwo nĩ amemba bengi ĩno harĩ ihinda rĩrĩ nĩ ũrakorire gũkũ nacio ngombo cia bengi ĩno igĩkũra na gĩcunjĩ gĩa 19 harĩ igana nginyagia ciringi birioni 981. We are market driven, we are market led, and it's the customer who is breathing life into the organization. I'm really glad to see the bank grow from 41 billion to 58 billion shillings within half a year, and that should give you a prediction of how equity will look at Kenya at 100. And we can see Kenya deposits growing by 24%. We can see assets growing by 13%, and we can see even the loan book in Kenya are growing at 8%. So that's what we are saying. Kenya has bounced back. Bengi ĩno ĩrĩ na ahũthĩri arĩa aingĩ mũno arĩ mirioni 23.3 mũthia ũyũ no ĩraheire gũkorwo ĩgĩka wega mabũrũri-inĩ tũrigainie, kwa mũhiano mabũrũri marĩa mekĩte wega mũno arĩ mabũrũri ta Tanzania na DRC. All our countries of operation are making a major contribution to this wind of change that we are receiving in East and Central Africa, whether it's DRC with its strategic minerals, whether it's Tanzania with its logistic advantage in the region. In terms of deposits, Kenya is at 900 billion and DRC it's at 700 billion. But it's the growth of deposits. DRC is growing at 46%, Kenya at 24%. If you look at loans again, DRC at 30%, Kenya at 8%, asset growth 45%, and Kenya at 13%. Nacio ngombo iria ateyanĩrio na itararĩhwo kana non-performing loans no ithiĩte ikunderete kuma gĩcunjĩ gĩa 13.7 harĩ igana nginya gĩcunjĩ gĩa 9.5 harĩ igana. Ũarĩ kĩonereria kĩa atĩ akombi nĩ marahota kũrĩha ngombo iria moya wega gũkĩra ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. Harĩ Kameme TV, Retoroko nĩ Bataro wa Mwangi.